Muthee Kiengei Pastor Ben rĩu nĩatigĩtwo agĩcakaya, and this after the passing of Shushu Rahab. Shushu ũrĩa Kiengei arendete mũno na onake ararĩ fan mũno wa Muthee Kiengei Pastor Ben. Na Shushu Rahab nĩ retired elder wa PCEA Church, na Muthee Kiengei arauga atĩ she has peacefully rested at her home Kihatha Kamakwa Ward in Nyeri County, na Pastor Ben akĩmwendithĩria kũhurũka kwega, and she has rested at 109 years, ena mĩaka 109. It is a life well lived. Na Muthee Kiengei has penned this tribute kuri Shushu Rahab, akiuga at 109 years old, Shushu Rahab wa Ngui Mũrĩithi will only ask. Ucio nĩ Pastor Ben ndaigua. What follows is Jesu we unyendete nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia. That is what she would sing. Na Kiengei agathiĩ na mbere na kuga retired PCA elder Shushu Rahab has rested peacefully at her home in Gĩthũri-inĩ Kihatha Kamakwa Ward in Nyeri County. Rest in peace beshte ya Pastor Ben. Nĩwe haha Shushu Rahab at 109 years old, she has rested in peace mũciĩ gwake. Na mafans nĩmakĩyumĩria gũcakaya na Muthee Kiengei o hamwe na famĩlĩ ya Shushu Rahab. Gladys Njoroge, may her soul rest in peace. Charity Gĩthaiga, rest in peace. Shosh, Purity Maina, rest in peace. Onake Anita Ann, rest in peace. Shushu. Helen Wanjiru, rest in peace. Shosh. Mary Kanyeki akiuga life well celebrated. Hurũka ũhoro Shushu. Na nĩma, it is a life well lived. Mĩaka 100 na makĩria ti ũndũ mũhũthũ, na arohurũka ũhoro Shushu Rahab wa Ngui Mũrĩithi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.